Makĩria marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩra mĩtaratara ya kĩama gĩkĩ kĩa NARC Kenya na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Karua, atongoria aya matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ Stephen Gatei na Mũrĩithi Kagai nĩ moete mweke ũyũ kũnyitanĩra na Kenya gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa gatatũ wa bũrũri Mwai wa Kibaki. Atongoria aya nĩ magathĩrĩirie Kibaki ta mũtongoria njamba wendete kũrehe Kenya hamwe na wĩrutĩri wake harĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri, makiuga gũtũra aririkanagwo nĩ njiarwa. Nĩ twanyitana na Kenya arĩa angĩ gũkorwo tũkĩmũn na family relative na Kenya othe, tũkĩmũn our president actually the best ever president in the Republic of Kenya. Na ithuĩ ta andũ a Kiama kĩa NARC Kenya tumĩte rũgendo rũraihu mũno na Mwai wa Kibaki tondũ kuma opposition kuma upinzani matũrĩte mena mũtongoria wa Kiama kĩa NARC Kenya Martha Karua na nginya maingira thirikari-inĩ maingĩrire hamwe na Martha wa Karua. Oho atongoria aya nĩ moete mweke ũyũ gũthingĩrĩria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kwamũra mũtongoria wao Martha Karua ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, makiuga nĩ akinyanĩire gĩkĩro kĩa ũtongoria na ta mũtumia arĩ na ũguni mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Ivoya ritũ na wendi wa ngoro citũ tũrĩ andũ a Kirinyaga nĩ kũhoya atĩ metĩkĩre kuoya Martha nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩku na maũndũ marĩa atarĩ aingĩrana namo maungumania ona kana njĩra iria itagĩrĩire. Ona nĩ mũronire gũkũ Kenya atumia nĩ maracemanirie na marauga Martha wa Karua niwe mangĩamini kana mangĩtĩkia nĩ angĩgeria gũteithĩrĩria Raila atuĩka president. Kuria Azimio Coalition irore ritho rĩa agenda thĩinĩ wa nomini ya the four people arĩa maratwarirwo magerie kũrora agenda nĩgetha mũtongoria witũ wa NARC Kenya ahote gũkorwo agĩkua vendera ya deputy president. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, icagwo wainaina wa Kĩarie.